Ni Makiria ma mwaka ũmwe rĩu kuuma rĩrĩa tabarira ya waki wa reri ya kiromita 24 kuuma mwena wa Maihuirwo Industrial Park nginyanagia taũni-inĩ ya Longonot mwena wa Naivasha yambĩrĩirie, na nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa merirwo mehere nĩguo kũhe njĩra waki wa tabarira ĩno matirĩ marĩhwo. Rĩu bamĩrĩ ici 700 kuuma mwena wa Maihuirwo, Longonot na Suswa matigĩtwo magĩtangĩka, gũkũ makiuga ciigana nĩ ciigana thutha wa nyumba ciao kũmomorwo na kweherio migunda-inĩ yao nĩ ruhonge rwa kuramata reri bururi-ini na gũtigwo marĩ njararuhi. Sasa tunauliza reri na president ni nani mkubwa? Na president ikiwa yeye ndiye ako juu ya hii kila kitu, mbona yeye hapana kuja hapa kwa sisi tukae na yeye chini aone ile kilio yetu tuko naye hapa? Kwa maana shida ile iko hapa, ikiwa sasa hata chakula hakuna, si tutaendelea na nini? Aikari aya nimarurunganire nginyanagia haria waki wa tabarira ĩno ĩgũthiaga na mbere na kurugamia mihang'o ya waki gũkũ, makihamurithia aruti wĩra tabarira-inĩ ĩno. Hatuwezi enda nyumbani, sisi tunafunga hii reli kutoka leo. Hakuna kazi itaendelea mpaka sisi tuletewe pesa. Mũikarĩri gĩtĩ wa bamĩrĩ ici wa Werũ Mũcori nĩaugĩte nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota kũgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri anene a rũhonge rwa reri ĩno, ĩndĩ no kũheo maheagwo ciranĩro itarakinyanĩra. Amepoteza ndugu yake, ananiuliza nitamweka wapi na sina shamba. Kwenda kwa Kenya Reri ananiambia niende nikaongee, ama mimi nitoe pesa yangu kwa mfuko nigaramie pale ataenda kusikwa. Madharau hayo. Surely. Madharau. Ni mimi nimechukua hii shamba yao. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ merũmĩte kĩni na kuga kwambĩrĩrio ũmũthĩ gũtirĩ waki ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na matikũnoga gũthararia mĩhang'o ya waki ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra muigana wa ciringi mbirioni 3.5 nginya rĩrĩa kĩhoto kĩao gĩgathingatwo na gũkinyanĩrio. Tangu leo, kutoka siku hiyo mpaka leo hawajapata kitu. Wamekodesha manyumba. Wananiambia chairman, tutafanya namna gani? Mimi nauliza serikali, mtupe usaidizi ndio ile ploti yangu ingali nipate pesa yangu nipate kujenga pahali ingine. Akiaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ mũrũgamĩrĩri ũmwe kuma rũhonge-inĩ rwa reri na ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa rĩake nĩaugĩte metereire mbeca irekererio nĩ ministry ya kĩgĩna nĩguo mĩhang'o ya kũrĩha aikari aya yambĩrĩrie, no ndanaheana ihinda rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria.